Thirikari no ya Joseph Ndathie icukirwo kuremwo gutariria hamwe na magi kigina kia ciringi bilioni 2 hamwe na kigina kiwari kuithira na kigina kia makiria ma ciringi milioni 27 iria thirikari no yuganitie kumuheani wa license ya njohi. Ona kigina kiria yahuganirie kuma session ya uthomithia arimi ya Kamweti tianeanirwo hindi ya uthurimi ucio. Mishari-ini ya aruti wira na njoherera thirikari ino ekerikana ati ni yarihire makiria ma ciringi milioni 22 makiria okwa kiuga ati ndihotete gutariria uri kigina kiu giakinyanirio. Thirikari no ya Ndathie ningi gicukirwo kuremwo gutariria ciringi bilioni 1.4 iria thirikari ino yugite yarihire hari motungata undu umwe na uguri wa indo ingi cia thirikari ya kaunti iyo. Ona kaunti 6 cia bengi ni ciaithirirwo ni thirikari ino kuringana na uko akiuga ati kigina kia makiria ma ciringi milioni 54 nicio ciaria kaunti-ini icio. Akaunti ingi ciahingũrirwo mũrutĩre wira wa wadi no kuigurwo kwa akaunti icio gutiĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kigina kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mathirĩ ma kaunti marĩa matari marihe mari mũigana wa makiria ma ciringi milioni 166 huko ningi akiuga ati nĩ ũritũ kũmenya mathirĩ macio nĩ maku marĩ. No akauga ati ona gũtirĩ na igeria o rĩothe rĩonanĩtio nĩ thirikari ino ya kaunti kũngania mathirĩ macio. Ningi akiuga ati ona maya gũkorera akaunti ino ningi nĩ icukĩirwo kwaga kũhũthĩra mũtambo wa IFMIS na njĩra nginyanĩru, na ona kũrĩa kũhũthĩra mũtambo ũyũ wa IFMIS huko akauga ati itiringanĩte na marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ino kũringana na rithiti ciayo. Rũhonge rwa kigina kaunti ino ningi nĩ rũtetetio kwaga kũramata kigina kia mũingĩ na njĩra ĩgwete. Harĩ bajeti ya kigina gĩa ciringi bilioni 4 thirikari ino ĩkerĩkana atĩ yahũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ ũthii wa na mbere na gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ mĩcara na mahũthĩro mangĩ ma kaunti. Tabarĩra 600 cia ũthii wa na mbere nicio ciarongoreirio mwaka-inĩ ũcio na gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũcio no tabarĩra 300 ciakinyanĩirio. Kũringana na riboti ino ya uko harĩ tabarĩra 24 sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ iria ciarĩ kinyanĩrio mwaka-inĩ ũcio no tabarĩra 4 ciahirwo kigina gĩa kũigana. Tabarĩra uko acukire thirikari no gũtiganĩria nĩ tabarĩra ya thibitarĩ ya Thigirici, Mũkui, Kinyinga, Kangu na Sagana. Tabarĩra ingĩ ikĩrĩkana atĩ nĩ ciamũkĩrire kĩgĩna makĩria ma ũrĩa ciabangĩirwo. Hamwe na iria ciairwo kĩgĩna makĩria nĩ wa Mũmũng'ang'a, Kĩanjũrĩ na thibitarĩ ya Kabuti. Riboti ino ningĩ ikauga waki wa mocarĩ ya Sagana na Kĩanyaga nĩ ciahirwo kĩgĩna makĩria. Tabarĩra iria ciarongoririo kũheo ciringi milioni 4 o ĩmwe, no tabarĩra icio ciacũngĩrĩirie kũheo milioni 18 o ĩmwe. Ũko ningĩ akauga thirikari ino yatũmĩirwo makiria ma ciringi milioni 150 kũrĩ arimũ a natharĩ, no arimũ acio marĩhirwo mũigana wa ciringi milioni 48. Thirikari ino ningĩ nĩ icukĩirwo kũrĩha kanjũ ya magavana ciringi milioni 12, na mũtari wa mathabu akauga thirikari ino ndonanĩtie gĩtũmi gĩa kũrĩha marĩhi macio. Ningĩ akiuga nĩ mũgarũ wa watho. Ciringi ingĩ milioni 172 ciekĩrirwo akaunti-inĩ cia bengi na njĩra ya kĩriga, huko akiuga atĩ kwaya gũkorwo kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩaungumirio. Mangĩ thirikari ino ya kaunti ya Kirinyaga icukĩirwo nĩ atĩ aruti wĩra 14 marĩhagwo akaunti-inĩ ĩmwe ya bengi, ũndũ ũrĩa uko augĩte kwaya gũkorwo nĩ kwarĩ na aruti wĩra a ngungo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kaunti ino ningĩ gĩcukĩrwo atĩ aruti wĩra angĩ 71 marĩhagwo mĩcara ĩrĩ o mweri, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari ya Kirinyaga gũte makiria ma ciringi milioni 2 mwaka-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwara kuna Macharia wa Gacuru.